Asante. Thank you. Mwathani arogocwo. Geithii mundu wothe wi muoyo guoko wega. Mwathani agocwo. Kwina andu mataroya guoko na guku ni kwa Ngai ti gwaku. Ĩ no ukore nginya guoko urerwo gwikinya ithaa ringi ndukuoya. Oyera Ngai ruhi guoko. Mwathani agocwo. Haya, hũrĩra Lois Mwangi rũhĩ rwega. Asante sana. Mbere nĩ gũcokia ngatho, thank you. Ndakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga. Eko. Nĩkĩo ngũkwĩraga wambe ũnjĩte tondũ nĩ ngũmenyaga my chairman. Niĩ ndingĩaria mbere ya chairman. Tondũ nĩ anene akwa. Ndĩ haha my chairman ũngĩ wa kĩama kĩngĩ tũkoragwo kogĩa haha. Nĩ mũnene wakwa handũ wĩra tũrutaga nake. Mũndũ ũyũ tũrĩ njira nake egũkũ bũrũri wothe nĩ ũrarũgamirie nginya Ndumberi nĩ tondũ wao mena sa. Rĩu ũhoro ũcio no ũthũke mũno ingĩtuĩka atĩ nĩ niĩ ngwaria thutha wa andũ acio. Hũrei aini acio rũhĩ rwega. Njoke njoe mweke ũyũ wa gũcokeria Lois ngatho mũno na mamu wao na baba wao arĩa matoĩ mamu wao na baba wao. Elda nĩ njũĩ no ũkorwo ndũĩ mamu wa Lois, rũgama haha mamu wa Lois, ũka haha mamu wa Lois. Baba wao no ũkorwo ndũmũĩ, ũka baba wa Lois na kogĩ to ũkorwo mũtiũĩ, ũkai haha, hũrĩria aciari a rũhĩ rwega. Tũma appreciate wega. Ũka haha mũndũ ũgwĩtwo Shikiki Mwas na mũndũ ũgwĩtwo Rachel. Hũrĩria airĩtu acio rũhĩ rwega. Kĩrĩa gĩatũma ndũgamie aciari a haha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lois okire moko-inĩ makwa, aciari aya mũramona nĩ metĩkĩrire Lois na airĩtu aya ao makorwo me moko-inĩ makwa. Na nĩ wega kwaria atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoire ciana ici nginya thaa ici gũkinyĩte ũguo twĩna mwaka na kĩndũ, no mahiga ma kuma mwena na mwena mbere na mbere makoretwo maingĩhĩte mũno. No nĩ tondũ wa aciari aya na airĩtu aya kũmenya atĩ mokire nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa maheirwo nĩ Ngai mũndũ gwĩtwo Ben Githae, matirĩ macoka na thutha. Nĩ ngoretwo na mbara nyingĩ cia mũndũ gwĩtwo Lois nginya cia mũciĩ wakwa niĩ mwene Bishop. Mũciĩ wakwa niĩ mwene gwĩtwo Biti wa Maitha harĩa arĩ akahũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ tondũ tuonekana Lois tũkĩnyua cai haha thĩ. Kuoneka tu tũkĩnyua cai haha thĩ, akahũrĩrwo thimũ akerwo rĩu marĩkia mekũingĩra next. Ũgakorwo nginya na mbara ogetha nĩgetha ndigane na mũirĩtu ũrĩkũ. Nĩ gũkoretwo na mbara nene na gũthirĩtwo kũingĩ na kũhũrwo kũingĩ. Ona Lois gũkandĩkwo kĩndũ gĩtagwo bloggers aya me haha amwe na amwe na amwe, ũgakora mĩario ĩihũrĩte thĩinĩ wa social media ya kuga kũndũ twakorwo na Lois, maũndũ twĩkaga na Lois, ogetha wĩra ũrĩa tũkoretwo na Lois tũkĩruta ũcoke na thĩ. Mwathani arogocwo. Ndarũgamia andũ aya haha nĩ kwenda kuga kiugo kĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Ben ena rwĩmbo arehereria mũthenya wa ũmũthĩ, na rwĩmbo rũu ateithio nĩ Ngai mũndũ ũgwĩtwo Regina, tondũ gũtanyĩte kwaria ciugo icio thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ. Na Ben nĩ wateithio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gitũ twĩna roho wa kwambatia mũndũ, tũkamwambatia, tũkamwambatia, twamũkinyia harĩa gacũmbĩrĩ-rĩ, o ithuĩ-rĩ, o ithuĩ-rĩ, ningĩ tũkamũnyita magũrũ, tũkamũcuhũra, tũkamũcokia na thĩ. Na mũno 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 artist, ahunjia, mũndũ wothe wĩ social media, nĩ ngũmũhoya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nginya kũrĩ na andũ marahũragĩrwo thimũ makerwo mũtigoke igongona na magathiretanwo. Ogetha mũirĩtu ũyũ ndagateithĩke, ogetha mũirĩtu ũyũ gũtikagĩe noguo mwoka kũmũsupport. Andũ a Ngai, wega wa mũirĩtu nĩ ikare harĩa banana tũgere na kĩmũndũ gĩkũmũgoteka ciana 5 10. Gĩcoke ningĩ kĩnyite airĩtu aya ningĩ mwathĩke nyingĩ 3 4 kĩmũige hau, gĩcoke kĩnyite ũyũ ũngĩ 15 kĩmũige hau. Ciana icio kĩheo kĩrĩa gĩkwendaga gũthiĩ na mbere kĩrũgamĩre hau. Wega witũ nĩ hau. Mwathani arogocwo. Wega witũ nĩ tũnyitagĩrĩra iheo. Wega witũ nĩ kũnyitaga njata tũgacitwara harĩa ciagĩrĩire. Na twamba tũ appreciate mũndũ ũgwĩtwo Lois Mwangi na family ĩno yao mahũrĩirwo rũhĩ rwega. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Lois Mwangi okire harĩ niĩ nĩ ahingire gũtũ gũkũ na akĩhinga gũkũ. Mwathani arogocwo. Agĩcoka ngĩmwĩra arata nĩo indo. Ngĩmwĩra arata nĩ kĩ? Ngĩmwĩraga wona ũkĩina harĩa mũndũ wĩtwo Ben, niĩ ndingĩhota gũgũthondekera arata au. Wĩthondekere arata kĩ? Arata yothe mokĩte nĩ arĩa mũndũ wĩtwo Lois Mwangi ethondekeire we mwene atĩ kĩgomo rĩima kũrĩa guothe aimire koge nĩ gũtũmwo atũmwo na ũka na mbeca ciake. Hena andũ matũmanĩte aingĩ mũno nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maheagwo chance makaga kũmĩhũthĩra wega, no maga kũmĩhũthĩra wega marĩkia kuma ho tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhũthĩra chance. Wanyita na nĩ maregire kũhũthĩra chance ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu maima magathi na kũu ũguo barabara makĩhũraga harĩa marĩ. He mũndũ ugaga gathima wananyuĩra maĩ, gathima wananyuĩra maĩ ndũkanathiĩ gũkaunjuga. Kwenda kũmwĩra ũyũ, inyuĩ mũnyitĩ mũkĩte kũnyitĩra Lois Ngai aromũrathima. Aini aya mũkĩte na hunje Ngai aromwĩka maũndũ mega. Aciari a Lois thengio nĩ gwĩtĩkĩra ngoragwo na Lois harĩa TV-inĩ na gũtirĩ ona mwahũrĩrwo thimũ na mwĩrwo atĩa, mũtirĩ mwacoka na thutha. Ona mwahũrĩrwo thimũ nginya nĩ family citiganĩte mũkerwo anga Lois nĩ areka atĩa, nĩ areka atĩa. Na niĩ mũirĩtu ũyũ ndĩ mũira, ndirĩ ndamũnyita handũ, ona tũtirĩ twanyitwo nake handũ. Handũ harĩa tũnyitagwo nake nĩ gũthiĩ kũina tu, harĩa tũnyitagwo nake no gũthiĩ kwaria cia Ngai. Andũ a Ngai, ingĩenda kũmũhoya mwanyita iheo mũkareka irĩke na ikinye. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai ingĩmũhoya muona njata cia bata ti gũcihũra, tondũ na mwacihũra rĩ no inyuĩ ikahoya rũciũ, no inyuĩ igatuĩka ngombo kũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩu niĩ ndĩna arata mandũmĩte harĩ Lois. Mũrata ũmwe nĩ mũhũri biacara wĩtagwo Mathenge wa Kabirũ, nendagia rangi wĩtagwo Solai Paint. Nĩ mũmũiguĩte? Mũthuri ũcio nĩ andũmĩra mbeca ciake, anjĩra support Lois na sister ciake na family yao na ciringi 20,000. Mũhũre iruhĩ rwega. Hena mũrata ũngĩ ũkũndũmĩte na akahũrĩra thimũ, na nĩ ndona rĩu mũnene wa mũnene ũcio na mũnene ũcio nĩ arĩkia gũka haha, na nĩ ekũndũmĩte na nĩ egũka haha nĩ ekwaria ũhoro wake. Nĩ madamu twendete mũno ĩtagwo Damu wa Mobile Spares, nake nĩ andũma na kĩgĩna kĩega, no kĩu nĩ gĩkwanĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kogi, tondũ nĩ arĩkia gwĩka atĩa? Hũrĩi Damu wa Damu Mobile Spares rũhĩ rwega, na harĩa arĩ nĩ aratwĩrorera, na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Hena mũthuri mũrata wakwa itegũtinda ngĩtekũra na ndikwaria ũhoro wake na ndikuga mbeca iria andũmĩra na ndikuga mbeca iria eranĩra, no nĩ eranĩra nĩ egũ-support Lois na mbeca njega. Mũhũre irũhi harĩa hothe harĩ. Njoke njuge ona ni Martin wa Janet no ngũkĩmũ-support, na tondũ rĩu nani ndingĩgĩikĩria mbeca cia nene yakwa na 20,000 na Ngai amũrathime. Asante sana. Nake Bishop Jerry King'ori nĩ a-support mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi na ciringi, nĩ ndĩrona andũmĩra ciringi 5,000. Mũhũre irũhi rwega. Ũguo niĩ thaa ici ngũgũtũmĩra ciringi 45,000 cia mũndũ gwĩtwo Sorai na cia mũndũ gwĩtwo cia mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet na cia mũndũ gwĩtwo Jerry King'ori. Cia mũthuri ũyũ nake ũka haha mũndũ wĩtwo Kogi. Hũrĩrai mũndũ wĩtwo Kogi rũhĩ rwega. Investor nĩ tũmwendete mũno. Asante sana Kogi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo igongona rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Shi. Niĩ ndiũĩ ũyũ, njũkĩte na tondũ wa Shi. Na Shi nĩ ndona ngima yumaga mũtu-inĩ, nĩ ndona harĩa hinya wa umĩte. Na njuge rĩu mũndũ ũgwĩtwo Shi nĩ tondũ wa kũnyita igongona rĩrĩa amũkĩra ngatho. Niĩ ta mũndũ nĩ ndonete na maitho na ngona kairĩtu gaka nĩ kega. Ngĩcoka maandĩko makĩnyũmĩrĩria makĩnjĩra ti wega, na ngĩiganĩra atĩa? Ngĩiganĩra ũguo. Wa kerĩ nĩ ndoka na marũngo merĩ, nĩ ndatumwo nĩ Madam Boss Damaris wa Damaspare, na tondũ we nĩ mũtumia na anagerio mbara-inĩ nyingĩ, ona we ĩno yaku no areretwo ndagoke, na anjĩra no nginya tũgũka. Na tondũ mũndũ wanatũngio ndũndio nĩ aramenya harĩa ũragerera, anjĩra njũke ngwĩre nĩ agũ-support na 20,000 iria andũ nacio, acoka njĩra ona nĩ egũgwetha nĩgetha mũikare thĩ mũbange thabarĩ ya gũkĩina hamwe na ngũ-support gũthiĩ na mbere. Na niĩ nĩ tondũ wa Shi nĩ nguongerera 5,000 Na tondũ igongona nĩ rĩaku nguongerere 5,000 kuo ngũkũhe 10,000. Na nĩ ndakiona bamĩrĩ ĩyo no ndathime kana tiguo? Ndionete karĩa ningĩ nako to koru. Ngai wangu ũyũ amũrathime na amwĩke wega. We. Wĩraga we. Security ĩkoragwo haha ĩkoragwo ĩrĩ kuma haha na kĩgomo. Eha Peter wa Gatanga. Andũ aya ndameta tondũ tũkoragwo kĩama kĩmwe na andũ aya, ũguo nĩ wega Peter wa Gatanga ekũ. Ambire gũthiĩ nĩegũgĩũka. Karibu chair. Thank you, thank you. Martin nĩ tondũ wa kũnjĩta njĩtagwo Kĩgomo wa Njũgũna, Rwenda Kĩgomo. Ndinoka ndĩmũcerere nĩ tondũ wa ũcerebu kana hihi nĩ tondũ wa gũtuĩka wa gũka atĩ nyoneke ngĩingĩra. Amwe aitũ tũkoragwo na magongona mũthenya megũkinywo 5 ona kũrĩ mangĩ itanagomania. Ngumĩte rĩngĩ ndacoka ndoka rĩngĩ ndarigĩrĩria mũthaiga o magongona maya ta maya ma kũruta. Na njoke njuge nĩ ndakena mũno nĩ kuona aciari a airĩtu aya. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ airĩtu aya nĩ airĩtu arata akwa. Na niĩ tondũ ndorete kumĩra ũini-inĩ, tondũ ndainire ndandicoka mũciĩ 1993. Na mĩo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na ndĩrainire ũtukũ wĩ magũrũ o mĩaka ĩthiangĩte. No airĩtu aya rĩrĩa ndanagĩa na igongona, ndĩmonaga o gwakwa. Nginya gwakwa nyũmba ndĩmonaga o moka. Ona ingĩmetĩra kaũndũ matirĩ matĩra. Na airĩtu aya matirĩ manjĩra atĩ megũka ũndũ wakwa ngũmarĩha kĩ kana ngũmahe kĩ. No gũka mokaga. No naniĩ tondũ ndĩ mũtana nĩ mekaga sure na okorwo nĩ kwarĩo. Koguo njũkĩte haha nĩ tondũ wa wendo, na nĩ ngwenda kũmwĩra mũtikamakio nĩ mĩario ĩrĩa Martin araria. Niĩ ndĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ mĩaka 35 na andũ marumagwo nĩgetha mathereme. O ũrĩa mũndũ arakurumwo agĩrĩirwo nĩ kũmenya wĩ mbere yake. Whoever is backbiting you arakũ backbite tondũ wĩ thutha. Koguo arakũ backbite nĩgetha akũgucie. Na ndũkanae kũmaka, rĩu niĩ ndĩkinyĩtie haha ĩ. Ndĩramakire mũno ngĩigua atĩ tũrĩ a mũciaro na mũndũ ũgwĩtwo DP Kindiki. Ndĩrarigwo atĩrĩ, professor mũndũ ũtuĩkĩte CS, mũndũ ũthiĩte mbunge, na twĩ a mũciaro ũmwe twathomaga nake, kana niĩ ndarĩ kũ? Kũrĩ andũ marĩ arathime na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Onake ũngĩmũhe rũgano rwake anarumwo, ndũkae kũmaka. Kaũndũ kau wĩkaga ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wageka. Ngoma ndarakenio nĩ kaũndũ kau. Tiga gwĩka atĩ tondũ andũ nĩmakwĩra. Etha nginya kagũrũ ũnyitithanie nĩgetha Ngai athiĩ na mbere. Tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ na nĩgũtukĩte, na airĩtu aya nĩ arata akwa, na nĩ thengio mũno maitũ. Nĩ tondũ ndiramakio nĩ mũthee. Mũthee andũ agatirĩ handũ, no ona kinya karĩa kanini, kana ti gaku gaka. Gatũkĩtie oro we na ũtheru na kila kitu. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na o airĩtu aya na niĩ nĩ ngũsupport na nĩ ngũmahe ciringi 30,000 nĩgetha nao makĩrũgame na wĩra wao. Asante sana. Ngwĩciria ndarĩkia na ndirĩ na maũndũ maingĩ, ũngĩhe rũtha no gũikara thĩ. Hũrĩra elder witũ rũhĩ wega, ũkahama chairman. Na chairman warĩkia wĩte Ngaruiya nĩ ũndũ wa mweri 10 harĩa. Na mũndũ ũgwĩtwo Kogi investor ena Kogi Kogi Corner. Kogi's Corner. Kogi's Corner nĩ ageta mũndũ ta Martin wa Janet. Ta rĩu maũndũ marĩa hĩtũkĩire ngĩmambĩrĩria kuma rĩrĩa ndokire Nairobi. Mau tũkamaria mathaa maya. Ona ndirĩ ndaria, andũ matiraga makiuga atĩ nĩ njaragia. Ndirĩ ndeka atĩa? Ndirĩ ndaria. Mũthiĩ thĩinĩ wa Kogi's Corner, mũsubscribe kũu ũguo thĩinĩ, nĩgetha mũkorwo mũrĩ ũmwe mũgũsupport mũndũ ũrĩkũ. Ti wega ũguo? Hũrai Kogi rũhĩ rwega nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega araruta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai agwĩke maũndũ mega. Karibu bwana Ben Githai. Asante sana. Mwathani arogocwo. Ngai no ũndũ wa gũpiki tigai kũngeithia mũhana ta mũhwererekeire tondũ nĩ mũkũinamia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Ngeithia mũndũ high five mwĩre piki hanini mũndũ wa Ngai. One ũguo airĩtu aya erĩ nĩ arata akwa mũno, ndamamenyire kũgerera Martin na tũkĩgwa ũrata mũnene mũno. Na Sunday twarĩ nao kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Sir James, na ngĩmera nĩ ngoka, no ngĩmera na ngoka tene. No nĩ nyuma na shooting toguo Martin arauga na nĩmekũnyinithagia amwe, ndagĩtukĩrĩrwo na ndatũma onao matukĩrĩrwo, koguo nĩ wĩhia wakwa mũnene. Ndikwendete gukorwo ngicererwo. Wa kerĩ njuge airĩtu aya na Martin na mũndũ ũgwĩtwo Kogi nĩ mũira nĩ mokire makĩra Martin atĩ no mende ona Regina nĩ mũira tũthiĩ road show nao ĩngĩ tũrathiaga ya thayũ ya wiki 6 na no ndĩmarutĩre ũira tondũ Martin auga na Kogi auga atĩ nĩ airĩtu mekindĩrĩte na makeiga wega tondũ wiki icio 6 tũrathire nao ndinona ũndũ ingĩmacuka na Martin ndĩ mũira niĩ ndinona ũkire maringa itherũ kana mũgĩtonya handũ handũ gũkeheri atĩ mũhukume na hau koguo ĩyo mbara no ngũrũĩrĩre mũndũ ndĩronaga ena tũndũ tũtararĩkia nĩ Kogi na ndĩrakũma roho ũcio na rĩrĩa Kogi aracokire kuga atĩ we atũrĩte e virgin nginya ĩrĩa ahikanirie na thutha ũyũ ndĩrona mwendere ũrĩa arenda atũirĩtwo naguo no gũkorwo kwĩna nganja ona akorwo ti tũtũ ndĩrona ta arahendia andũ no angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana Kogi ũkinyĩre hau waganu ndũrĩkagia tondũ ndanagana ũkanjikia andũ oru mũno nginya ngĩtua matua ma gũikaraga ndĩ mũthi ũthuri-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ mũciarĩte ciana njega mũno na nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona mũthuri ũtarĩ mũkũrinũ ahikĩtie mũtumia mũkũrinũ. Nĩ tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ. Nyonaga athuri akũrinũ ta Martin rĩu mahikĩtie atumia matarĩ akũrinũ koguo na rĩu nĩ mũikarĩte kaũndũ kega mũno mũgacoka mũkahana ciana cianyu wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Andũ a Ngai rekei tũtũrie wendo na tũmenyerere ũhoro ũcio wa gũcuhũra na igũrũ tugatigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ twamũthinĩkania gwa. Rekei tuoyage iheo tũkamenta ciana ta ici tũtũ nĩ tũirĩtu twakwa tũnini na tũngĩtuĩka ndoka ndamathinĩkania ndĩkĩrĩ baba wa mũthemba ũrĩkũ ĩti tuoe iheo cia mbatĩrĩ. Rĩu niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ Sandi ti ndoka ngakũhe 5,000 kandakĩririkanaga mwĩna mwarĩ wa maitũ haha rĩu nĩ ndacigarũra ndacitua 10 tondũ twĩna eronda nĩ ngũmenya ũrĩa igũcoka rĩu ndigũthĩna atĩ cirĩcoka atĩa ndĩratũma 10 oro rĩu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu eronda ũmenye ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ tondũ nyuma na 5 na ngũruta 10 kaba burice rĩu icio 5 ũmenye ũrĩa ũkũnjokeria tondũ ũguo nĩguo roho arera makanitha. Rũgamai tũgoce rwĩmbo rũmwe andũ a Ngai ndingiuma tainĩte.